The projection and trajectory of life. Yes. Motorero koragwo wi thabarĩ. Yes. Na thabarĩ rĩ nĩ kĩrĩ makinya na ikĩro. Yes. Kwĩ mũndũ koragwo nĩ hĩndĩ anjia thabarĩ. Kwĩ mũndũ koragwo thabarĩ kuota. Kwĩ mũndũ koragwo nuthu. Ũngĩ nake arorete gũkinya. Na ũngĩ nĩ akinya. Yes. Rĩu maica makoragwo mahana atĩa? Mahana ũguo. Yes. Andũ aya wonaga okona maikarĩte wega rĩ. Either them or a generation before them matiaikarĩte gĩthemba kĩrĩkũ? Matiaikarĩte gĩthemba that. Yes. Na andũ arĩa nao marĩagĩra indo generation no ti aingĩ. Andũ arĩa mena kĩndũ gĩtagwo old money na kwĩ ũhoro ũcio ti aingĩ. Old money nĩ kuga rĩrĩ mũrarĩa mbeca cia guka guo. Yainge makorwo na munyaka ũcio. Yainge maguka mao macokanĩrie indo cingĩhe what do you call generations? Njiarwa ithatũ kana inya. Those are very few people. Very few. Na rĩu ingĩ ũngĩkorwo guo rĩ they have something to do with having been in power. Yes. Gĩthino maita maingĩ ndĩthiaga generation inya. Under ordinary circumstances. Yes. Generation inya gũsecure rĩ no mũgakorwo na he handũ wetagwo mũnene. Mũnene. Mũthũngũ. No nginya ĩkorwo he handũ warĩ na ũhoti wa kũhingĩrĩria ndemu. Yes. Aya angĩ rĩ na ithuĩ tũkoraga kĩndũ gĩta you see there are those generational way of the creators. Ithuĩ na ithuĩ nĩ rirĩ. Harĩa thogu gatigĩra kũnengerera. Ũgathiĩ na mbere na ihenya. And sometimes ũnengererio kamũtĩ kau with nothing. You figure it out. Yes. Where do we go? Figure it out. Na nĩkĩo iguaga mũndũ atĩrĩrĩ thiĩ na indo bitukane na arũme arĩa angĩ. Niwe nĩ wanengererio kamũtĩ. Ũngĩrwo kũndũ kũu kwĩna ciana cia airĩtu na cirĩ maũndũ ciĩkaga umagara. Gũkũ nĩ waneneha tũtingĩiganĩra. Thani yaku gũkũ nĩ yayo. Rĩu wanjia maica naguo rĩ harĩ trajectory ĩyo ngũgwetete nĩ ũkinya handũ nayo ũkaigua rĩu harĩa nginyĩte rĩ I can upgrade. Rĩu wokire ũgĩkombora kanyũmba ka mabati waikara hau ũkore rĩu anga no twambambate kidogo ũgathiĩ ihiga single ũgathiĩ ka mahiga. Yes. Kena mũrango wa cuma yani na ngĩti harĩa mbere. Yes. Na kena thitima ĩtarakonyerwo harĩa mũthenya. Wĩna thitima na tokeni yaku. Yes. Atĩ rĩu gũtirĩ atĩ gwĩkĩrwo nyamũ ĩtagwo atĩa ĩrĩa mũndũ ekagĩrĩrwo wakia bathi ũkahoreria andũ othe thitima. Thitima ĩkagwa mburoti ng'ima. Ĩtagwo circuit breaker. Yes. Ũkĩigua andũ moria no cio wakia bathi. Ndakarũmanĩrĩria na kiugo kĩmata. Akauga nĩ ĩrĩ kwĩyo. Rano makoragwo very intelligent. Mokaga makĩnunga nĩ guo kũhũra bathi ũrĩa nungaga. Ona nĩ moĩ atĩrĩrĩ ahũri a bathi gũkũ nĩ nyũmba namba 5. Yes. Na 10. Yes. Nĩo mawanabi a office yo wea. Wakĩrwo nĩ tũmathĩna tũu rĩ Ngai nake gathi arathimĩte kĩo gĩaku agakwambararia wakinya handũ ukauga now it is time to move into something called ambendisita. Ũndũ ũcio wa kwamba kũgĩa na handũ ũngĩrũgama wĩ nyũmba nĩ wamba nĩ wamba ũgakenia atĩ ndũrauma nja for some basic calls. Ũrocio nĩ wambaga ũgakenia ngoro yaku mũno. Yes. Tondũ wa mbere kwanja kwamba kweheranio na mbavu ya nja. Yes. Ũracĩa. Yes. Na kĩoro. Yes. Ũhoro ũcio nĩ wamba ũgakenia ngoro yaku. Na ũgacoka gĩa sink yaku mũtira line sink gũthambia indo. Mũkĩranagia nĩ ũcio ũthambĩirie mairio hau na ndanahura. Yes. No makimba gũkũ twaugire mũndũ ahurawe make. Okay, bed sitter. Okay, the bed sitter. Waikara ngora tuindo turoka tuingirite ri. Uka notice ningi gukorwo wi kuria wi handu ungithie
Na bado no urona mohoro. Na ndio iria riko is not very convenient. We had mundu agithie. No. No urona maina kiumo. Ugakiongerera kio. Thone guo mundu agikaga. Ukauga ni guthamira kindu nyumba iretania na BR. Well, that almost actually means you move from an entire area. Ni uhuthu. Yes. Riu kuma riu kuga riu no ajiririe riu no wakinya riu gwethaga nyumba iretanio na BR ri. Yes. Ni uhuthu ni gucenjia nginya estate. Ni mundu kana iro bihare wajagia guikara ri. Ni uko rigainie na karui. Ukawere ro gikahora. Ucokete na highway ni. Igo kinya BR ri. Yes. Ni uroraga how far is it from the main road? Yes. Na ikinya BR ri. Ndukoragwo na contacts cia ku broti. Ungicererwo kauga mama tu. Ndachelewa kidogo. Ya pia Masai anikunjie. No avye BR ndio soko akasema na changamoto ingine. Uka notice kumbe. Ndukoragwo na indo ni handu kona hakunderu. Dado okuhero riri. Ohero riri. Muno na ndukoragwo wethete andu okuraihu. Ori no ori ha kana akere be careful. Gukinyite ha guthama na rori. Rori. Ndio kimakuria wa sheet metal. Oke singu wokire na mkoko. Hau ni mkoko. Yes. Nayo. Na mattress ya ikirio ndo. The only precious thing yaku gatifi yago ni becokaniriirie. Yes. Hau okuwa na moko. Na meko ukane mundu. Unwathi kwa BR. Ukano tisi BR enori. Ni amba ya gwetia seti ici. Ithatu. Cia curtain. No amba kuotha shuka oriri. For the first few nights. Tokati nina choti raivi. Hata initire raivi. No menye wathamira nyumba ici akiruci na dirisha nene. Nena pio ukarira ici ona tukati ini turora na tuo nyumba nguru ri. Tutige goma na dirisha ya kuria wathamira. Yes. Weko broti ukarira sitting room ri. Kindu ngiara wega kionekeri ni mitungi ya mai. Kaigo mwe haria. Ni ukiri ndungata yaku iceraga ni ukiona teddy bear ukamikaria haria ruthingo-ini. Yurage space iyo. Asoka karora kanyamũ kĩa mũndũ agũraga ka mũkũnji. Gakona ngoroba 4 ya gĩtũngũrũ ya nyanya ya matumbĩ na ndĩko busy. Floor ya matumbĩ ndĩkoragwo busy. Ndĩkoragwo busy mũno. Ĩtwaranaga na mũcara. Na hĩndĩ ĩyo ndũrĩ nginyaga fridge. Yes. Ya. Gati gaka getagwo tu sita gaka wecokanĩirie ukagura wi bed sita ri. Yes. Riu wathie BR ukona ni kanini muno. Kaiga kona ĩmwe ukona he. Etawe amphitheater. Watu wa dirisha-inĩ ukona ai. Wacha wakaigua ciana cia broth cia gũthagũtha. Ni nani? Gĩkĩkĩ. Kaigura. Kwani yanko una viti? Watu muke muthuthurie. Na modern furniture, modern Pacific furniture wataniletea. Ndio umagwetagiria brands. Nimetumana modern Pacific. Kama yanko alikuja huku hana kiti. Kama amesende. Mwatomo ni mani kwa moke. Moke ugacero. You see, at that time, you still don't have a guest list. And remember, we said already, near to get with our vetting, yeah, empathy skills. Yeah, to matake ko judge mo kamate nika. Carpet in the floor in the kindu. Yes.
Oka oro thimo ni mundu. Hello? Ate kwani uko kwa hall? Wewe na eko. No ndocio ndukenagia mundu. Uretio kai wi horo na wi gwa kunyumba. No ndo jina ngoro ko very exciting. Ona tuko no ambaga gukira one kana sitting iri yoho. You see, you are not used to a house where you can walk 10 steps without running into anything. We bobiara. Yes. Na riu ni mwathathaũranwo. Yes. We haria ukomaga. Sitting. Yes. Na kitchen. Ndio. Na kuria. Na nwathia ucuria guo dirisha-ini. Kana ruthingo wina ka odirofu. Baba rodi ofu ria eko uri. Wacuria guo cia gukona. Ciaria kakuota. Ka odirofu ria winayo. Iratu kona hena kinya wardrobe ikona shura. Wekira iratu cia kwinya. Kana ai. Kama safari bado iko. Bado imo. Karago gathi isiri. Katenia haria mbere ni ukora murango wa chuma wena icicio. Maitante na dirisha ya mbere. Abo gatuma katenie yo. Yes. Yo ti akwamba kuitha thoni. No korora ikara ari kwa ina gatirisha kahana ga cero kinyago. Ndo akora dirisha igana kurema. Life size. Ona ya kuigana tawe. Ya wezia kateni yago inyanya. Ukamba ugacaya. Yes. No akiuga haithuru. The step we ngikoragwo riri. A formidable sofa set. Yes. No, it's not a matter of 1 month. Yes. Now amegura ri. Ni omekagira launching. Akuete karagwa muraya MC. Ni weta mbogi. Iwakinya biara ri. Yes. Riu kundu kurabatara a serious set of sofa set. Exactly. Ashirega ni acio amukurura ni ori. Mumana gono wajere guthakira 3 bedroom. And the irony of life, watagia roweine, ugokarami. Ori rathi utongete riu gacoka weherete rami, ukaigaingira. Rema. Na ingi utari matatu ĩgĩkũiga runda. Ona thome thĩinĩ gũtirĩ matatu ĩgĩkũiga kũu garden city thĩinĩ. Yes. People now start moving. It is the trajectory of life. Yes. Wakinya kũndũ ũrambata ngathĩ cia gwaku. And it is possible. It has been done before. Riu hau ndo ariaraiza agodo gukuhia na ramire. Kwĩ manegene. Na gũtirĩ space. Exactly. Gũtirĩ warie. No kwanja woka biara wethaga ina ka balcony karorete bara. Ngetho tarage ngari. Na ugacuthia stage ka kwĩ ngari. Yes. Utaumĩte nyũmba. Na ũgathekera andũ makiurĩrwo. Ena inyanya na bote mai.